Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Amukĩra ngeithi mwĩroreri nyendete harĩa hothe ũrĩ na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania nawe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot na ngehoka atĩ we onawe harĩa ũrĩ wĩ mũndũ mũrathime na no ũcokerie Ngai ngatho ũmwĩre thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ na makĩria gũtũma ngorwo ndĩho nĩgetha ngorwo ngĩrorera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩtagwo rũciũ rwaku na ngwĩraga nawe ũkerĩkĩria ũkaiga atĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ thabarĩ ĩrĩa Ngai agũtwaraga kana njĩra ĩrĩa Ngai akũhĩtũkagĩria ti ya mũthiũrũrũko na ti ya gũcokacoka na thutha. Akũrutia level ĩmwe agũtwaraga level ĩngĩ agathiĩ kwambatĩrĩtie ũguo o nginyagia ũgakinyanĩra. Na nĩkĩo njugaga nĩ Ngai mwega na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, hingo ciothe koragwo wĩhokete atĩrĩrĩ atĩ rũciũ nĩ gũgakĩa na rũciũ rwakĩa rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndĩ mwega na ndĩ mũrathime na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩna kaũndũ kega ngũreheire. Kĩrĩa ingĩkwĩhoya nĩ atĩ ndũkanyegenyũre mũtambo, ndũkagerie kwehera nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria no ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ nĩma ũmũthĩ kĩhunjio kiuma gĩakwa. No mbere ndaya ndũkĩreke tũcokie ngatho kũrĩ Ngai tondũ nĩwe watũhe kanya gaka. Thutha ũcio tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe maandĩko-inĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, niĩ na mwĩroreri ũyũ ũranjĩrorera nĩ tũkwendete nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani. Nĩ twĩciragia meciria mega na ma thayũ, nĩ ũtũthondekagĩra rũciũ rwitũ nĩ tondũ ithuĩ ona tũngĩgeria gwĩthondekera no tũremwo, no we nĩ ũtwĩkaga maũndũ mega o hĩndĩ o hĩndĩ. Nĩ ũtwaranaga na ithuĩ, nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ, ndũrĩ watũtiganĩria Ngai, kuona atĩ twĩ muoyo nginya ihinda rĩrĩ. Nĩ twagĩgũthaitha Mwathani tũkĩaranĩria na mwĩroreri ũtũhe ihinda rĩega na makĩria ũtũhe Roho waku Mũtheru nĩ tondũ nĩ ũkaga gũtũtaũrĩra maandĩko maku na ithuĩ tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na tũkagĩa na mwĩhoko atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Kĩambanĩria na ithuĩ na rĩrĩa twĩrĩkia ũrĩkie hamwe na ithuĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũgwo Jesũ twahona twacokia ngatho, amen. Na nĩ atĩ o ũguo ndakwĩra nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwega na ngehoka atĩ nĩ tũtwaranĩte wega kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie gũcemania haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV, na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra kĩndũ. Ona ũmũthĩ ũyũ makwĩrĩre atĩ ndũkwaga kwamũkĩra kĩndũ no ũrĩinũkia kanyamũ. Koguo rĩ ta ikara hau wĩharĩirie tondũ ũmũthĩ kĩrĩa ngũkwĩra rĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, Jesũ hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũndũ kũrĩa guothe athiaga, ihinda rĩrĩa arutire wĩra gũkũ thĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ akorirwo agĩtungata, nĩ atĩ harĩa hothe athiaga rĩ ekaga wega. No nĩ atĩrĩrĩ akora itũũra rĩgima rĩ ndaringagĩra ciama itũũra rĩgima, no nĩ waiguaga atĩrĩrĩ nĩ ahonirie ng'ania, nĩ aingatĩire ng'ania ndaimono, nĩ arathimire ng'ania, ũkaigua atĩrĩrĩ he mũndũ wekĩrwo kaũndũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũtinoka mũrĩ aingĩ no woka wĩ wika tondũ we nĩwe Ngai eharĩrĩirie gũkũrathima. Koguo angĩkorwo nĩ ũretĩkia ũguo uga ameni, na ameni nĩ kuga korwo twĩkaguo. No mbere ndaya rĩ ndeke ngũririkanie atĩrĩrĩ no tũrathiĩ na mbere tũgĩkwendagĩria tũthandũkũ twa kũhitha indo ciaku cia bata, nĩtwo twĩtaga na gĩthũngũ safe box. Na nĩ atĩrĩrĩ mũndũ no yũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrabatara kũhithwo thĩinĩ wa safe box, kana nĩkĩ kĩratũma njĩrwo ngũre safe box. Kĩndũ kĩa mbere no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ tũindo twaku ũkoragwo ũtĩĩte na ũkahe gĩtĩo mũno no ũkaiga atĩrĩrĩ kanyamũ gaka gakwa ndingĩenda gakora, kanyamũ gaka gakwa ndingĩenda kaingĩrie maĩ, kanyamũ gaka gakwa ndingĩenda gathũke. Tũindo tũu nĩtuo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩtuo tũigagwo gathandũkũ-inĩ kau getagwo safe, na hĩndĩ watũiga hau rĩ ũgakorwo wĩ guarantee atĩ tũindo tũu no tũtũre mĩaka mĩingĩ na tũtikanathũke. Ndĩraria ũhoro wa title deed, ngaria ũhoro wa indo cia bata, certificate iria wanaheo ũkona nĩ cia bata, no ũkorwo wanaheo diploma na wĩna certificate na nĩ ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ ĩno yahaya kũgĩa maĩ kana ĩtarũke na no wende gũkorwo ũkĩmĩiga wega. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ithuĩ nĩ tũrĩ na safe boxes iria tũrathiĩ na mbere na gũkwenderia na nĩ tũrakũrehera o harĩa hothe ũrĩ. Na he mũndũ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ Makũmbĩ Pilot nĩ atĩa mũndũ areka nĩgetha ũreherwo gathandũkũ kau na wonio ũrĩa kahũthagĩrwo. Kaũndũ kanini kana kaũndũ kahũthũ karĩa ũgwĩka no kuoya namba ĩno 0798 008 008
ati ni namba 0798008008 wahura namba ĩyo nĩ ũkwamũkĩrwo na wamũkĩrwo na kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria no ũkorwo ũgĩcokerio na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũteithĩka tondũ ona no ũkorwo nĩ ũgiĩkaga mũno ũkoria atĩrĩrĩ tũindo ngoragwo natuo twathiri-rĩ nyendaga kũhingĩra handũ-rĩ ingĩtũiga ha na handũ hothe ndaiga-rĩ nĩ nyonaga ta hangĩkorwo tũngĩkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũũra kana gũthũkangio kana hihi kweherio harĩa angĩkorwo njigĩte nĩ wega ũhũre namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩona harĩa ũrĩigaga tũindo twaku twa bata. Mũthenya wa mothe ndĩna topic njega mũno na topic ĩno-rĩ nĩ njũĩ nĩ ĩgũgũteithia na nĩ njũĩ nĩ ĩgũgwĩkĩra hinya na nĩ njũĩ nĩ ĩgũtũma wĩĩtĩkie na wĩyende na ũtige kwĩnyarara na ũtige kwĩmena nĩ tondũ andũ aingĩ magaga gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kwĩhũthia na kwĩnyarara na kwĩmena na kuga atĩrĩrĩ niĩ ndiciarĩirwo kũndũ kwega ta ng'ania. Ng'ania-rĩ nĩ kuona onire mũndũ wa kũmũnyita guoko nĩgetha nĩkĩo akinyire harĩa akinyire na mũthenya ũmũthĩ no nyende uge atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ-rĩ niĩ ndiugaga ndĩna Ngai ndiugaga kana ndĩna mũndũ wa kũnyita guoko tondũ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ atĩ he mũthuri watũrĩte na mũrimũ ũcio ndarora-rĩ ngĩona atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio nĩ angĩahonetio tene no rĩu nĩ atĩrĩrĩ etĩkĩtie mũtugo ũrĩa wekagwo hau gathima-inĩ kau ka Bethsaida nĩ tondũ nĩ mũraika waikũrũkaga ithaa rĩakinya akainjuga maĩ nake ũrĩa wĩna wa kũmũikia akamũikia gathima-inĩ. Koguo ũrĩa ũtarĩ na wa kũmũikia-rĩ nĩ ta kuga ndahonaga na mũthuri ũyũ-rĩ akĩyũria-rĩ na akĩhe hinya-rĩ aigaga atĩrĩrĩ ndũrĩte haha mĩaka 38 tondũ wa kwenda nĩ tondũ ndikoragwo na mũndũ wa kũnyita anjikie gathima-inĩ. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ no ũkuĩre hau ũngĩtũra ugaga atĩ ndũkoragwo na mũndũ no thĩnĩre hau ũngĩtũra ugaga atĩ ndũrĩ mũndũ wa gũkũnyita guoko. Mũthenya ũmũthĩ tiga gweterera mũndũ akũnyite guoko angĩkorwo wĩna Ngai ũkamenya atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ. Koguo mũthenya ũmũthĩ nĩ kwenda twarane na niĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka na nĩ Luka 19. Rũgano rũrũ wanarũigua na rũgano rũrũ no ko wanahunjĩrio na rũgano rũrũ-rĩ andũ aingĩ nĩ marũĩ kuma hihi me ciana no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrũthikĩrĩria-rĩ ũrũthikĩrĩria na njĩra tofauti mũno wĩigue ta ũtarĩ warũigua rĩngĩ nĩ tondũ nĩ kwenda ũnyite o kaũndũ kanini thĩinĩ wa rũgano rũrũ na kaũndũ kau-rĩ nĩko Ngai egũkũbangĩire wĩigue na wona wakaigua ma gatikaima thĩinĩ waku na hĩndĩ ĩrĩa gegũtũra thĩinĩ waku karĩrurumũkaga gagakũringĩrĩra ciama kana gagatũma ũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na uge atĩrĩrĩ nĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa tabarĩra ũmũthĩ topic nĩ gũthiĩ igũrũ wa mathĩna na nĩ atĩrĩrĩ Luka 19 ĩraria ũhoro wa mũndũ mũkuhĩ mũno wĩtagwo Zakayo. Mũndũ mũkuhĩ mũno wĩtagwo Zakayo na no nĩ ĩyo ti ĩno ĩno ĩ sawa. Okay sawa. Luka 19 nĩho tũgũkorwo tũkĩona rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo na o taguo ndakwĩra nĩ atĩ rũgano rwa Zakayo andũ manarũigua na hĩndĩ ĩrĩa maigua Zakayo agwetwo hakiri-inĩ ciao hokaga tu o mwĩtia wa mbia cia igoti na hakiri iria ingĩ cicoka igoka nĩ atĩ arĩ mũndũ mũkuhĩ mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ he kaũndũ ingĩenda tũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa Zakayo na reke tũthome Luka 19 kwambĩrĩria mũhari wa 1 ĩkaiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jesu agĩtonya Jeriko akĩhĩtũkĩra kuo. Kũu Jeriko nĩ kwarĩ mũnene ũmwe wa etia a mbia cia igoti wetagwo Zakayo na arĩ mũtongu. Mũndũ ũcio nĩageragia kuona Jesu arĩ ũũ no ndangĩahotire nĩ ũndũ arĩ mũkuhĩ. Tamba kurire hau uge atĩrĩrĩ ndangĩahotire we nĩageragia. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kuga nĩageragia-rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ to mũthenya ũcio tu no nĩakoretwo akĩgeria kwenda kuona Jesu no ndangĩahotire nĩ tondũ wa ũkuhĩ wake. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ingĩenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ igweta either nĩ mũhunjia either nĩ mũtongoria either nĩ MCA kana nĩ mũmbunge kana nĩ mũndũ wĩ igweta
kana nĩ gĩtonga gĩa itũra mũndũ wothe wĩiguĩte agĩthiĩ handũ rĩ nĩ akoragwo akuĩte andũ aingĩ mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo mamũrigicĩirie amwe nĩ arũmĩrĩri ake amwe nĩ arĩa mamũrangagĩra na amwe nĩ arĩa mamũteithagĩrĩria mawĩra-inĩ make koguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arathiĩ na gĩkundi kĩa andũ Jesu nake rĩ nĩ arĩ na arutwo ake 12 na to ũguo wika nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ andũ mena maũndũ matiganĩte mendaga kuma kũrĩ we kũrĩ mendaga kũhonio kũrĩ mendaga kũringĩrwo ciama kũrĩ mendaga o kuona tu ũrĩa areka nĩgetha mathiĩ makere andũ ao na kũrĩ angĩ mamũrũmagĩrĩra tondũ nĩ akinyaga handũ akagarũra mahiga magatuĩka mĩgate na makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũmũrũmĩrĩra tuone kana hihi nĩ tũgũkĩrĩa mĩgate koguo andũ mamũrũmagĩrĩra gĩkundi kĩnene mũno na ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ũngĩakorirwo hakĩritũha mũno we wĩcirĩtie atĩ nĩ ũkuona Jesu na Zakayo rĩ nĩ tũigua atĩrĩrĩ arĩ mũkuhĩ na andũ marĩ aingĩ mũno o to ũguo ndakwĩra nĩ atĩ andũ marĩ aingĩ mũno marigicĩirie Jesu koguo Zakayo rĩ onokorwo ena wendi wa kuona Jesu rĩ akarora akona ai ũkuhĩ ũyũ wakwa ndwĩnjĩtĩkĩria hote kuona Jesu nĩ tondũ gatagatĩ ka andũ nĩ arigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ kaũndũ ngwenda ũkorwo ũgĩthugunda we ta mũndũ rĩ korwo nĩ we rĩ ũngĩekire atĩa tũcoke harĩa he rũgano rũrĩa ngũkũhete rwa mũthuri watũraga gathima-inĩ mĩaka 38 we aigaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ tondũ ndingĩhota kwĩikia gathima-inĩ rĩ narĩ korona nĩ ecirĩtie agaragare narĩ korona nĩ ecirĩtie akurume handũ ha gũtũra etagĩrĩra mũndũ mwaka ũgathira wa kerĩ ũgathira wa gatatũ ũgathira nginya mĩaka 38 korwo nĩ we hihi no wĩtĩkĩre gũikara hau gathima-inĩ o wetereire atĩ mũraika rĩrĩa agoka na haha nĩho ndĩrenda gũgũtwara thĩinĩ wa maandĩko maya me thĩinĩ wa Luka 19 atĩ Zakayo rĩ nĩ arorire akĩona atĩrĩrĩ yes niĩ onokorwo ndĩ mwĩhia tondũ Jesu rĩ gũtirĩ mũndũ eraga atĩrĩrĩ wethiĩ na kũu ndikwenda ũnyone nĩ tondũ wĩ mwĩhia gũtirĩ mũndũ eraga atĩrĩrĩ ndikwenda kwaranĩria nawe nĩ tondũ wĩ mwĩhia na nĩ kũrĩ hĩndĩ ana areheirwo mũtumia wanyitĩtwo agĩka ũtharia na nĩ atĩrĩrĩ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa areheirwo nĩ andũ acio rĩ akĩmarora akĩona andũ aya maiyũrĩte ũhinga tondũ onao rĩ maretua atĩrĩrĩ atĩ nĩ athingu mũno no nĩ atĩrĩrĩ onao thĩinĩ wao rĩ maneka ihĩtia na nĩkĩo Jesu ainamire akĩambĩrĩria kwandĩka thĩ na akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũtarĩ wehia rĩ nĩ ambĩrĩrie kuoya ihiga amũikĩrie na Jesu akĩinamũka rĩ agĩkora andũ othe nĩ mathire tondũ o mũndũ akinyaga handũ akaririkana atĩrĩrĩ niĩ iyo rĩ nĩ ndehĩtie ũngĩ akaririkana atĩrĩrĩ niĩ mweri mũthiru rĩ nĩ ndekĩte rĩhia ũngĩ akaririkana ona gũtitukĩte rũcinĩ rĩ nĩ ngũhĩtĩtie koguo othe makĩehera na nĩ atĩrĩrĩ Zakayo rĩ nake akĩrora haha akĩona atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na kawonje gakwa onokorwo hihi ndĩ mwĩtia wa mbia cia igoti na andũ rĩ ingĩgeria kũmera manginyie kũrĩ Jesu rĩ nĩ mekũnjĩra we mũndũ mũru we ona ndũbatiĩ kuona Jesu koguo rĩ niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ ngwĩka atĩrĩrĩ ngũthima level ya mathĩna makwa nyone mathĩna makwa harĩa makinyĩte koguo Zakayo akĩmenya atĩrĩrĩ mathĩna makwa marĩa ndĩ namo rĩ wa mbere rĩ ti gũkorwo ndĩ mwĩhia tondũ ona andũ arĩa angĩ mathiũrũrũkĩirie Jesu rĩ onao no ehia koguo ũcio rĩ nyambe njeherie ũhoro wa kwĩhia nyambe njeherie thĩna wakwa mũnene nĩkĩ nĩ gũkorwo ndĩ mũkuhĩ na nĩ atĩrĩrĩ Jesu Kristo nĩ arigicĩirio nĩ andũ aingĩ koguo akĩka mathabu ma naihenya akĩũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wakwa rĩ ingĩka atĩ nĩgetha thiĩ igũrũ waguo na nĩgetha hote kuona Jesu koguo eka mathabu ma naihenya rĩ marĩko makaiga atĩrĩrĩ mũhari wa kana twĩ Luka 19 mũhari wa kana ũkaiga atĩrĩrĩ koguo agĩgĩteng'era mbere ya andũ akĩhaica mũkũyũ nĩguo ahote kuona Jesu tondũ nĩ ahĩtũkagĩra njĩra ĩyo nuona ũrĩa ekire mathabu ma naihenya ndambire kũrora rĩtwa rĩake na ndambire kũrora mbeca ciake na ũtonga wake na ndambire kũrora atĩrĩrĩ nĩ cigana ci hau cingĩmwona cimũthekerere atĩ ndiĩ kana nĩ ũrahũra mathabu nĩ ũreka mathabu ma rĩrĩ atĩ mũndũ agĩteng'era athiĩ ta rĩu athiĩ nyũmba igũrũ kana athiĩ balcony-inĩ athiĩ handũ mũtĩ igũrũ ona balcony-inĩ ya nyũmba nĩ hegega no ta imagine mũthuri warĩ mũthuri mũgima agĩteng'era ateng'ere akinye harĩ he mũtĩ nĩgetha athiĩ mũtĩ igũrũ nĩgetha tu one
one Jesu nigetha one mundu urahituka tathikiriria haha ri andu aingĩ no marore mamuhuthie muno na maige riu tarore muthuri uria nginya ni atwikire riu ri areka maundu maria mekagwo ni tuhitwo nini muthuri uria ri kai mecia make mathukite no atengere muti iguru akone Jesu ngoguo ri andu ni amenyaga andu ni mekwaria muno andu ni mekuhura uhoro ucio muno na andu ni mekuona uhoro ucio tari mwagiriru kuringana na kiwango giake no tonga wake na ritwa riake na haria arugamirire bururi-ini ucio no ni atiriri we amenyire atiriri mau mothe ni mathina na ndiguikara level ya mathina ndiguikara level ĩmwe na mathina nguthie level ĩngĩ iguru wa mathina nigetha nie ri meriririe mangora yakwa ri matuike magukinyanira na maniko makoiga atiriri ati agitengera akihaica muto wa mukuyu wari haria mbere tondu amenyire atiriri andu oria mariuga ri ni moige andu menda kunegena ri ni manegene andu menda kuga ati ni ndagire mitugo ri ni moige no nie ri gutengera haice muti iguru nigetha ngoro ndi iguru wa thina uria uragiria nie nyone Jesu mwari wa gatano kaiga atiriri riria Jesu akinyire rungu rwa muti ucio tathikiriria hindi ria wa mwana wa twaitua ria guthii iguru ria mathina riu mathina makorwo me rungu rwaku na riu no makinyange no mahinyiririe na no mahotererie ni tondu ni uthire iguru riamo mwari wa gatano kaiga Jesu riria Jesu akinyire rungu rwa muti ucio akirora iguru akira Zakayo atiri Zakayo haruruka na ihenya ni undu umuthi no muhaka thie gwaku mucii tathikiriria hindi ria watwitua na waiga atiriri ndikuhuthia ringi ndikwinyarara ringi ndikurora digiri yakwa ndikurora level yakwa ya githomo ndikurora kuria nyumite ona ndikurora aria tuciaranirwo nao ndikurora kana ndina mundu unginyita guoko ona ndikurora kana he mundu ungindwarira maratathi makwa ofici-ini fulani nguthie iguru ria mathina njike undu uria utekagwo ni andu aria angi uguo niguo Zakayo ekire akiuga atiriri ni hinya muno wone muthuri agitengera muthuri mugima ati haice muti nigetha one mundu no nie uguo niguo ngwika tondu kou ri nikuo guthie iguru wa mathina maria maragiririria nie nyone Jesu Kristo na maandiko magatukenia muno tondu wa riri hindi iria Jesu akinyire ho ndamunyururirie ndambiririe kuga we nike muthuri urathie muti iguru ta ciana aca ndaririe ndeto icio no aroririe akiona atiriri mundu uria witikio wake ri ni umutumire umutware iguru ria muti nigetha anyone koguo akimwira atiriri arora ngoro ya Zakayo akiona atiriri hena desire hena kindu areriririe thiini wake nake kimenya atiriri Jesu akimenya niguhingia ririririe ria Zakayo ni tondu wa gutua itua ria guthii iguru ria mathina na ni ngumuninira mathina make na ni ngumurekera mehia make akimwira atiriri umuthi ni kuthii kurianira nawe metha-ini yaku ni tondu wa kuona uria Zakayo erutanirie na maandiko makoiga atiriri Jesu ni athire kwa Zakayo na magikirianira na andu no manugunire no ni atiriri mau ti maundu maria mena bata muno undu uria wina bata ni atiriri thutha wa guthie iguru ria mathina maria mamuhingagiriria kuona Jesu ni ahingeirio meririria ma ngoro yake hihi we niki kiu gitumaga witigire niki kiu gitumaga wiigue atiriri ati ndungihota niki gitumaga wiigue atiriri ati nduri no hoti ndati weri nduri wa mbari iria irathimagwo we nduri wa mbari iria ikagwo maundu ma utugi niki kiu gitumaga winyarare na wihuthie muthenya wa muthiri ngwenda wike ithabu ria na ihenya muno umenya atiriri ni atia ingika ni itua ririku ingioya itekurora ng'ania kana ni arathekerera itekurora ng'ania kana ni aranyururia itekurora ng'ania kana ni ekuga ni ndireka undu utaratwarana na age yakwa ni undu uriku ucio ingika thi iguru wa thina uria ugiragiriria kirathimo giakwa no wona weka uguo ma Ngai no egukurathima na agucenjerie muturire Ngai no egukuringira kiama na akunengererie kiria uturaweriragiria ni tondu Ngai ni akoragwo emwihokeku hiko yothe ungitua itua ria kwa gwika uria andu aria angi mekaga wiki undu na njira ciaku uteithĩtio ni roho wa Ngai Ngai ni akuririkanaga na Ngai akuringagira ciama Zakayo aririkanirwo ni Jesu Kristo ni tondu wa gutua itua ria gutengera athie iguru ria mathina maria mamugiragiriria kuona Jesu ni tondu korwo arugamire o hau ona no korwo ambiye kwanirira no ko Jesu angiahitukire na ndamuone tondu kirindi ni kiingi muno kiarigicĩirie Jesu muthenya wa muthiri twitua ria guthiaga level ingi iguru gukira uria andu aria angi mekaga andu aria marathimitwo ri wa marora ri wona ndurahota
na level yao ri thii level ingi iga iguru iria matari mahuthira njira iria matari mahuthira nigetha Jesu akuone. Jesu ona niwe gukuona we ukiuga muone ri egukorwo akonire tene no utuike wa kurathimwo no utuike wa kuririkanwo. Kwi muthuri umwe ngirikiriria muthuri umwe wari wa itura ria gwitu ni ndamuwe muno ona andu a kuria gwitu mwena wa Kaharati ni njui no maiga ni mamuwe. Muthuri ucio ri athondekaga maithikiri etagwo Smith athondekaga maithikiri no riu etaga na ati na Gikuyu akeita thimiti athondekaga maithikiri hare Kaharati. Na muthuri ucio ri ni gwagikinyaga hindi tondu ainukaga handu hetagwo Kamahũa na agithie gukinya Kamahũa no nginya angiaringire handu hari rui na ni hari kamutitu guo tumiti we na ni hari guoya muno gwigutuka gwigukinya thinacara na nuthu thaa imwe andu ni metigagira kugera hau no riu ndari njira ingi angiagerire nigetha ainuke. Riu ni mwe agikinyaga handu akakinya handu agacererwo ni kuinuka na akarigwo atiriri ekuinuka atia na ni amenyerete riri aigua guoya ri akararirira brot no agikinya handu akiuga hapana undu uyu ri ni ungiite ihinda inene muno ni atia gwika nigetha haria hakorwo na tumikora rui-ini rwa Sabasaba nigetha ngahota gukira. Na muthenya umwe ri akiyariria akiita kamucemanio akiyariria akiuga atiriri ndigucoka kugura guoya ringi ithe tondu makoragwo hau magathie magaita mundu makamutunyekeria nakio ni na ni ri no nginya thi iguru wa idea ya mahuthagira ri nigetha maite mundu ri no nginya thi iguru wa idea yo. Koguo muthenya umwe akiuga atiriri nguthie na ndigwitigira na tondu ari na maithikiri yake inukaga nayo ri na ndangiakihotire guthie nayo atwarite iguru tondu hihi kaingi ni agikoragwo agikundite kanyamuri na ahota gutuguga agwe rui. Koguo kiria ekire amenyire atiriri nguhuthira design ingi inyuĩ mikoro eno mutoi. Koguo kiria ekire ri amenyire atiriri ngwitua nie ri ndi wika no ngwitua turi andu ana ngaria mugambo wa muthuri ngaria mugambo wa mutumia ngaria mugambo wa kairetu ngaria mugambo wa kimwana oguo riu agitukania migamba yake gituika tari andu ana. Koguo arageria akehe uhoro agecokeria na kamugambo gaceke akehe uhoro na mugambo kingi gitungu riu wathikiriria ri ukaigua tari andu aingi muno marahituka na ni kuma haria hakuhi na rui na nginya haria rui ruthirire. Koguo ariria goke aririe tari andu aingi muno na no aragikinya na hinya akuriritie maguru nigetha gukaiguika ni andu aingi marahituka. Koguo ri tumikora tutu tondu tutiekirira hinya ri twaigua uguo ri twacokaga ona hau kamutito-ini tukamenya he haha tweumiria haha ni gucinwo tugucinwo na taeri. Koguo thimiti ri akoraga atiriri ni ahituka riu athii akinya mwena uria ungi akamenya atiriri haria ndiu ndakinya haha ni sawa haha ni nguinukira na nginye. Noguo niguo muthuri ucio nginya nie ngikagimara aturite ekite oguo. Riu ndiki kana akiri okuo kana no atuire akikorwo wa gwitu ni ukunyandikira ukinjire thimiti aturaga ku na uguo niguo ekaga ni tondu ni ahurire ekire mathabu make mana ihenya akimenya atiriri gathina karia ri ni kanini muno na no thire iguru no njikire mathabu mana ihenya muno thi iguru wa gathina kau nigetha hotage kuinuka wega tondu ndikiraraga broti o hindi. Ni muthenya wa muthenya wateithika na no iga atiriri ona nie ri ni ngucoka kwiyethera idea yakwa ya guthi iguru wa mathina maria mangiragiriria kirathimo giakwa. Na wona weka uguo Ngai no ari kurathimaga na agagwika maundu mega ma utugi. Ngetuma Kombe Pilot na guku ni kwa Barathi wa Thayo TV na tucemanie hindi ingi ungienda kunginyira no uhure thimu ino 0722 470 536 0722 470 536. Ngai ndagikurathime na akuhe idea ya gutuma uthie iguru ya mathina. Bye bye.